Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege ya thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Netwa kwenyiheria. Netwa kwenyiheria. Netwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwĩrĩhĩria. Ndamairigira na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tuthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njatha-ini itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatĩre.
Reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire Leyana aganu na mahĩtia thambia there ũnjĩte kĩore kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV murata wa Ngai turakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtũrathimaga. Amen, amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na riu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mweru. Riu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV murata wa Ngai. Nitwakwambararia muno we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarũrũkaga. Nitwakwĩnyihiria muno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kuma kũrĩ roho waku mũtheru nigetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo. Roho wa Ngai, roho mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũratigĩirwo nĩ ũrutĩte wa gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ. Nĩ ũtũteithĩtie na ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ roho mũtheru wa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũteithia na gũtũruta. Thiĩ na mbere na gũtũthomithia. Tuhithũrĩrie hitho ciothe cia matu-inĩ, tuhithũrĩrie hitho ciothe iria irĩ thĩ ĩno, nigetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na tũmenye njemo ciothe cia mũcukani, tũmenye hitho ciothe cia Saitani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. We niwe ũthagathagaga ngoro ici Mwathani igakwenda na igakwĩrirĩria mũno, na ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matitikanagia maũndũ, ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga. Ngai wakwa Mwathani wakwa na ndũkoragwo ngoro-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ wa andũ arĩa marĩ meciria mathũku. Ũkoragwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena meciria mega, ugakorwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarathugunda ũru ngoro na matarĩ na ũhinga ngoro.
no nĩ ngũgũtĩana ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ nĩ weyonithanagia nigetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũrothamaka gũkũ thĩ guothe na we ũthamakaga matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Hitho ciothe iria ihithĩtwo cia ũthamaki waku nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũthomithia. Tũtikwaria ũrĩa andũ marenda kana twĩke ũrĩa andũ mareciria, no ũrĩa Roho waku Mũtheru ekũndeithia nĩguo tũkwaria na nĩguo tũkũrutana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũthomithia ona ũrĩa athuri a kanitha mangĩenda ona kana atumia a kanitha ona kana ahunjia arĩa marĩ igũrũ ritũ, arĩa macaragia mĩoyo ya andũ arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Tũtikwaria ũrĩa mareciria. Ngai kĩgongona kĩama arĩa mateng'eranagia na ithuĩ, Jehova mekũnoga tũhũ tondũ matiĩtũkinyĩra na matiĩtũnyita. Nĩ tondũ wa kũhithwo na kuonekanĩrwo nĩwe na kũguũrĩrio nĩwe, ũgatuonia mbara ciothe kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama iritũhĩire. Roho wa Ngai nĩ thengio tondũ hitho ciothe hithe nĩ ũguũrĩtie, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga. Nĩ twakei nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova, no kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiaiguire, gĩtiataũkirwo ũguo nĩ atĩa Nuhu aroiga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũhonokie we Jehova kũrĩ ũũru ũrĩa wathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa yathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mbara ciothe iria ciathĩrĩirio thĩ ĩno. Nĩ thengio nĩ kũmenya nĩ kũrĩ andũ mwĩgwatanĩro nao, andũ ũthurĩte na ũkamũra na ũkaiga keheri-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragio na maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe ũguũragia itugĩ na nĩwe ũguũragia andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku. Nĩwe weyonithanagia kũrĩ andũ aku na njĩra cia mĩthemba yothe, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ti-itherũ gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, ti-itherũ ruo nĩ rũrekereirio thĩ, ti-itherũ matũũra nĩ moigĩte mbu, mũkayo na mũcakayo nĩ ũgũkinyĩrĩire Jehova. Rĩu andũ ona nĩ kũmaka maramaka makĩhiũragia mũtwe. Ngai wakwa Mwathani wakwa ta ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga, atĩrĩrĩ nĩ itũũra ihũre na rĩrarĩ itũũra kũrĩ, nĩ mĩtwe tũrahiũria nĩ mĩtwe tũrainia, nĩ tondũ nĩ tuonete Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama nĩ gũkuĩtwo, nĩ gũthikanĩtwo andũ aku makanoga, matũũra nĩ manogu, no tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha, ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maku, nĩ waguũrĩtie na ũkawonania. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndũtigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa ũrenda kũruta, no ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩyo ĩrokĩte gũkũũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakua na kĩrathira. Tiga kũrũthĩrĩria andũ aya Mwathani, tondũ ti hĩndĩ twarutie ũremi na kwaga kũigua kiugo gĩaku Ngai. Ti hĩndĩ twarutie gũgũkararia ona kuma hĩndĩ ya Sodom and Gomorrah. Ti hĩndĩ twarutia kuna maathani maku 10, ti hĩndĩ warutia kũrakario nĩ ithuĩ. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Nĩwe ũrokire nĩgetha akũũre thĩ ĩno, nĩwe ũrokire ahũrane na Saitani, aratembũrangwo mwĩrĩ mbaru iroira thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa arakũũra andũ othe nawe ũrakena.
hĩndĩ ya ruo na mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki. Ciana nĩ itigĩtwo mũno ci cia ngoriai, athuri nĩ matigĩtwo matarĩ atumia, atumia nĩ matigĩtwo matarĩ athuri, na gũkũ nĩ kũninana gwaku, gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa ngũtuĩragia ũndũ ũyũ ũnjĩrire nĩ ũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciria. Ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ti itherũ nĩ ũĩ ũndũ ũyũ. Rĩrĩa ũraninana nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũninana ũraninana. Rĩrĩa ũrahonokania nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũhonokania ũrahonokania. No ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa wahonokirie Nuhu, thabina ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wayo wa Theophilus TV tũhonokie tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũingĩre kiugo-inĩ gĩaku mũno, na Jehova nĩ twĩrirĩirio tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ hitho iria ũnguũrĩirie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie maritũ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ma thiri cia thamaki wa matu-inĩ na thiri cia thamaki wa thĩ, na ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa ĩrenda. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengio nĩ kũndaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩ ũhoti na matarĩ kĩene. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha ũnjĩguũrĩrie, nĩgetha njĩre thĩ ĩno ũrĩa ũrenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ thengio nĩ tondũ ndwanaga kũndũĩrĩra na kũhithũrĩria hitho. Nĩ thengio nĩ tondũ ndwanaga kwĩguũrĩria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ gũthondeka mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũturĩte. Thĩ ĩno ĩtũũraga ũtuĩrĩire cira, no nĩ ngũkenio nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ warĩtie na ũkoiga nĩ ũkũũtura na nĩ ũkũũthondeka. Na niĩ nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha njĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge metĩkĩre kũingĩra thabina nĩgetha mahonokio, nĩgetha ũmahonokie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ingĩkorwo nduĩkĩte kĩmene gĩa itũũra rĩrĩa njikaraga, kana rĩa kũrĩa njiarĩtwo, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, na nĩ ngwaria mũgambo waku matũ-inĩ ma andũ aku, nĩ ngwaria kiugo gĩaku maitho-inĩ ma andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũtũhotanĩire naguo tũrĩ athuri a mahoya maya ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte matũũra matiganĩte, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũgomanĩte marĩ mabũrũri ma nanja matũũra matiganĩte. We nĩwe ũmoĩ na nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmorotererie kũingĩra thabina-inĩ ĩno nĩgetha ũmahonokie. Niĩ na niĩ ndaria ũtugi waku na ũtorania waku, iria ũtoranagia nacio gũkũ mũhuro wa riũa, na ũgatoria athamaki nacio, ona ũgatoria arĩithi nacio. Ũtorania ũcio nĩguo ũgũtoranĩria andũ aku naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũnjigua nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyambararĩtie moko makwa na igũrũ na kũrĩ we mũthamaki, ngĩkwĩra nĩ thakame ya mũrũguo ĩraitĩkire nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ, na rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyarirĩkire mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa andũ aku makũũrwo. Mũrũguo atembũrangwo mwĩrĩ na atembũrangwo mbaru ikiura thakame, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gũkena wakenire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha akũũre kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩkenere. Ndakũririkania igongona rĩa mũrũguo, marakara tiga tũiguĩre tha Ngai. Honokia kĩrĩndĩ gĩkĩ, honokia gatagatĩ-inĩ ka andũ aku,
na uhotanire ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Ndathaithanirira andu aku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini makiingira thabina nigetha umahonokie. Maririkane Ngai. Ndambararia moko makwa na iguru ringi, ngikwira we niwe unjui na niwe unjitiriirie maguta. Korwo ni aria tuturanitie nao kana aria tuciaranirwo nao kana aria twitanitio nao, ndiagiriire na ndikinyaniretie ithimi cia kwambararia moko makwa na iguru. No giti-ini giaku gĩa ũthamaki ũrona mũrĩithi na mũthĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Ndakũririkania rĩngĩ kũgurara kwa mũrũguo, ndakũririkania rĩngĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nigetha ĩkũre kĩrĩndĩ. Kũra andũ aya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Mwathani wonanĩtie nĩ kĩingĩhĩte na nĩ kĩhingũrĩirwo. Arĩa megwĩthana nĩ moime methare, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua mũgambo waku reke maũigue nigetha ũmahonokie. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhĩte na nĩ ĩkũingĩha nĩ ĩkuongerereka, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, arĩa marĩ aku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩo twĩrĩte marĩnyitaga tũng'aurũ na tũtirĩ ũndũ tũrĩmekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire kuona ũgĩtoranĩria arĩa marĩ thĩinĩ waku. Nĩ njetereire kuona ũkĩhonokia arĩa makwendete na arĩa makwambararagia mũthenya na ũtukũ. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wanahonokia andũ aku atene, ta ũrĩa wanaririkana andũ aku atene. Mũthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, ona ũthamakĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũyũ nĩ ũndigithĩtie, no nĩ ũngenetie Ngai nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu. Mĩcemanio ĩcemanagio, cikaro cikaragwo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria. Iria cikaragwo nĩ athĩnjĩri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragia. Iria cikaragwo nĩ anabii nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria. Nĩ thengio Ngai, ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa nĩgetha ĩkinyĩrĩre andũ aya Jehova arĩa mekũigua mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya ikuũ ta ici, hĩndĩ ya ruo ta rũrũ, hĩndĩ ya mĩrimũ ta ĩno, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana igongona rĩrĩ na rĩretĩkanĩirio matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũra andũ othe thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya o twĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bamĩrĩ ici irathikĩrĩria ciĩ hamwe, makĩrĩa na makĩnyua me moko-inĩ maku, magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ me moko-inĩ maku. Aya manyitanĩire naniĩ ũtungata-inĩ ũyũ me moko-inĩ maku, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Aya marĩ matũũra matiganĩte mũthamaki wa thamaki. Aya marĩ matũũra matiganĩte ma kũraihu na ma gũkuhĩ, na nĩ maranyitanĩra naniĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria ũhonokio thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, ndaria kuohorwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, ndaria wendo gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia aya na ciana ciao. Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ moime methare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra mĩciĩ ya athuri aya, thamakĩra mĩciĩ ya atumia aya, cioho iria mĩciĩ ĩno yohetwo nĩ ndamĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona marĩa marutĩirwo athuri aya na atumia aya na ciana ciao makohwo matũũre materethaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndamatuagĩra mĩnyororo ĩno, nĩ ndamarũgamia wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩmomora magongona mothe ma ndaimono, ngĩmomora mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma. Cioho cia Saitani iria ciohete athuri, cioho cia Saitani iria ciohete atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ikundo ici ciothe nĩ ndacikundũrania nĩgetha andũ aya maigue mũgambo waku na mataũkwo na maũmenye nĩ ũkirie kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakũririkanio rĩngĩ mũthamaki wa thamaki,
gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩwe wathanĩte, no ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ĩratukana na tĩri ĩrakũra kĩrĩndĩ. Ririkana niwe ũrarutire igongona rĩrĩ, niwe ũrarutire igongona rĩrĩ, nĩ igongona rĩaku. Nĩ thengio Ngai, tweiga moko-inĩ maku Mwathani, na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, handũ itangĩkinyĩrĩka nginya rĩu nĩ arata, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, hamwe na nyũmba yakwa twĩ moko-inĩ maku, hamwe na kĩgongona gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, niwe ũratũmire ĩitĩke nĩgetha ĩkũre kĩrĩndĩ. Ndehitha moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane, nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũnengereirie reke gĩkũũre andũ kombo-inĩ, reke kĩohore arĩa mohetwo, reke twarie mũgambo waku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa mekũigua na mataũkwo maũthikĩrĩrie na maũnyite na maũmenye. Ngai kĩgongona kĩa mwana ũgĩtũtũma kũrĩ ũgũtũtũma, tũthiĩ tũkahunjie kiugo gĩaku Ngai, twahoya ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na nĩngenetio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya thĩĩno ya Ngai ndĩkuo kwa ihinda inyinyi. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩka o maũndũ marĩa magĩrĩire tu. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, na ngakwĩra ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima, ũrĩ o harĩ ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, na ũrĩ mwanake, na ũrĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre mũno, na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, na rĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria na thimũ, na arĩa mahũragĩra, arĩa twaragia na WhatsApp. Ngai amũrathime na mwĩke wega, marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuothe Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ amũrathime. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ Ngai kĩgongona kĩama. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe naniĩ nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Ĩtĩkĩra kwamũra kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ kĩ moko-inĩ maku. Ndahoya wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩngwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited. We Ngai kĩgongona kĩama nĩwe mũrata witũ. Wĩra ũyũ tũkĩũruta tũtongoria rĩwe, no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Irĩndĩ ciana thoroja kũndũ kũingĩ maandĩko-inĩ maku matheru.
no ndũrĩ wacenjia gũkorwo ũrĩ Ngai. Kĩrĩndĩ kĩananegena Ngai wakwa Mwathani wakwa, no ndũrĩ wacenjia gũkorwo ũrĩ Ngai. Ũkoragwo ũrĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Ona rĩu ũrĩ o Ngai na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩtigakorwo nĩ gĩakwa gĩa kwĩĩra, reke njarie mũgambo waku, Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe watũmire Balaki na Balamu makorwo makĩgiana, no hinya waku nĩ wonekire kũgerera kanua-inĩ ka ndigiri. Ũthamaki waku nĩ wonekanire na hinya waku nĩ wonekanire. Na rĩrĩa Balaki eciragia arĩ na hinya na ũũgĩ, ndatoririe hinya wa Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkĩenda gũtoranĩrio nĩ Roho waku Mũtheru, kũgerera ũrutani-inĩ wa kiugo gĩaku, kũgerera mũgambo-inĩ waku. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ twĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no twĩhokeire rĩo kwa ihinda inyinyi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, na nĩtwetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega motugi wake. Na mwĩ karibu sana nĩgetha tũrĩanĩre, tũnyuanĩre, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na haha tugaga hatirĩ mũnene. Tũhũthagĩra rĩĩtwa ikabodu, hatirĩ ũnene na hatirĩ mũnene. Kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ Ngai mũnene. No ithuothe maandĩko moiga ikabodu. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũnene. Na ũngĩnyihĩria Ngai, na ũngĩenda gũtuĩka mũnene, na ũngĩenda gwathana, mũndũ nĩ kwĩnyihia enyihagia. Na ũgakira ũguo, na ũkahingũria maitho wega. Ngai witũ aromũrathima nĩgetha wĩrorere maũndũ marĩa marĩ ho. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ tũthomete kũguũrĩrio 14, na no tũcokete tũgathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno twarĩtie niĩ nawe, na nĩ ũmĩrĩirie, nĩ ũkirĩrĩirie, na no wetereire. Ndũkanoge nĩ kũũmĩrĩria, ndũkanoge nĩ gũkirĩrĩria, na ndũkanoge nĩ gweterera. Tondũ ihinda rĩa gweterera, kahiga-inĩ kau ũikarĩte, no ũkũhotanĩrwo wĩ kahiga-inĩ kau, kana wĩ kamũtĩ-inĩ kau ũikarĩte. Ngai witũ ndekũriganĩrwo nĩwe. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩ tha atũiguagĩra rũcinĩ, mĩaraho ona mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno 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 ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũkũririkana nĩ twathomire reference ya kũguũrĩrio 15, tũgĩthoma Thama 15, na nĩ njũĩ harĩ ũrĩa wanyitire na harĩ ũrĩa wataũkirwo. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha,
tondu niturathie tunyitite na tutaukitwo tinie muhigereru muno ona tinie mwagereru muno na tinie mwega muno no Ngai tondu ni ahete ihinda reke ndute wira uria Ngai ahete na ndute wira uria Ngai andeithitie kuruta na tondu ndire handu hangi hetwo wira ni mundu ungi reke ndute uyu wa Ngai mwathani Ngai witu amurathime we nawe ruta wira wa mwathani tondu niguo Ngai akuhete na niguo Ngai akwihokeire ruta wira ucio raruta kiheo kiu uhetwo ni Ngai ni wega ukionjorithie wira ucio raruta ugocithie Ngai uteithie Ngai na Ngai witu no egukuonekanira wa mbere njuge ni ngatho ni tondu wandu aria makoretwo mari maruini mari mahoya-ini mari utungata-ini Ngai amurathime muno muno na Ngai amuonekanira ri tihinda ria gwitia ndire tihinda ria kwigutha githuri ndire tihinda ria gwika undu ungi tiga o kumathia unene wa Ngai tiga o kumathia kiugo kia Ngai wa kuigua kaigua wa gwitikia getikia wa gukararia gakararia tondu thino iyurite akararia aingi thino iyurite aregi aingi thino ihurite migaru mingi na migaru na aria matithagia ungikona rugendo-ini ruothe wanyita rwage mundu mugaru nduri Ngai-ini ungikona rugendo ruothe wanyita rwage mundu wa gugutetia rugendo ni rurituhire waturutire na kuria ukio turagire guku kuria ni twariaga marenge matune wega kuria ni tufuri twathirite ungikona rugendo taratetio na njira ya muthemba o wothe ukamenya nduri Ngai-ini tondu ici ikoragwo ari irio cia mugendi na ikoragwo iri irio cia andu aria metikitie Ngai uguo ni wega onawe riria wi gwaku mucii ugitetio ni ciana ukamenyaga iragutetia tondu wi rugendo-ini na he hindi ikinyaga ciana ikenyita mahindi ikiera muciari unaonanga kama sisi bado ni watoto sasa sisi tumekomaa tumekuwa watu wakubwa na riu ithuĩ ni tukinyanĩire ithe nduonire prodigal son agikinya handu akoiga niĩ ndĩ mũgima no hote ku manage bank account ciakwa no hote ku manage ng'ondu ciakwa ngĩnengera no hote kunengera mbeca iria ngikangaira utonga uria ngikangaira icio ciothe ni crisis cia mucii na ni crisis cia rugendo wi muciari geragia kuringithania kigongona kia Ngai na gwaku mucii ukona maundu maria uragererio ni ciana ukona ruo ruria uragererio ni airitu aku ni anake aku ni makuguthiire kanua ni makurakareire marona mbeca ta muthukumaga nao maundu ta macio ni makoragwo mekuo thiini wa micii uguo no taguo naguo wira wa Ngai ukoragwo tari na ndukanatuike wa gukua ngoro wi rugendo-ini na tondu ni mugite na experience ya guthikiriria na uthikiririe wega ni mugite na experience ya guthikiriria ni mugite na experience riu undu mundu angihota kurutana na guthomithia riu etererai challenges iria mugukorwo nacio muimirie mutwe na mwambiriria kwaria Bwana asifiwe sana tondu the time wa make declaration yodu undu ucio niguo uhitaga saitani Bwana asifiwe sana guthomithio ni muthomithitio ni mugereire challenges nyingi githomo-ini kiu haya githe nduragikaraga thi na karamu na karatathi ukoya ugeterera wakigimara kanyoni kangigimara ri gatitindaga gitara-ini gatirehagirwo irio gagathamia kanua gagekirirwo ringi Bwana asifiwe sana riu nawe weterere tondu ni udeclarate na hena declaration umikite ya kuruta wira wa Ngai riu challenges cia murutire wa wira cieterere Ngai ni eguguthomithia na akumenyithia uguo na riria ndeciragia ona riria nderirwo ona riria ndonire wari uhoro toyo kwi maundu tangihota guthomithio ni mundu no uthomithirio ni Ngai we mwenyewe ukimurutira wira mwathani erogocwo the time you declare
that declaration ikoragwo iri matua mega muno ma kiroho na ikoragwo iri matua mena challenge yamo na challenge ya maundu macio ndungithomithio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mutwikite arutani, inyuothe mutwikite ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, inyuothe mutwikite aheani kirira, heanai kirira. No challenges iria mukugerera thiini wacio itigatume muinaine, itigatume mutefefe, ona itigatume murone hinya mutigithirie kuga uria mui. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwagiriru. Handu he gukinya twarie turi andu agima na ngoro ni andu agima ngwariria na arata. Ndurona kindu kigatokiariria murata mugima. Murata mugima ndaguthinikanagia. No ungiariria murata otithitie kana wina nganja nawe. No arionaga anyira githithi he hindi imwe twareheirwo gacuru ni mundu na tikaria turehagirwo ni cucu wa kigongona. Tukireherwo gacuru ni mundu na mitungi yake iri na gagikorwo riria agirire mitungi gacuru kau atiari angagathiru. Ngira mutumia wakwa Reverend Lecho ni wona uyu wamuhe mitungi ina wamwira atige yake akue mitungi na yoshuru, wamucokeria yake iri emieru na wamuongerera ungi ingi iri irio mieru agutigire no iri twike yaku. Anekirwo oigire kaya kwa inaki na yake yari mikuru ni ndamutaririe kama uguo niguo kirindi gikoragwo kihana. Bwana asifiwe sana. Ngikimwira gitige no ena reke tuonorie na yaku iri ucuru ukui oyo akore kaige kueno kirindi kuri uri gikoge gukuite murata ni agukuhagiriria ni tondu wori agukuite. Bwana asifiwe sana. Na the time wa make that declaration niguo wonaga true colors ya andu, ya muthuri, ya mutumia, ya your brother, ya your sister, ya your parents, tondu ni watua itua. Na itua riothe utwite ria gutungata Ngai eterera challenge yari. Ndigukwira ati ni kuhuthu, ndigukwira ati gutire marima, kwi marima kuguko kwa Ngai witu kwi marima na tuingiragia marima tondu ni ahotaga guturuta. Ngai atuingiragia atugeragia ithuki-ini tondu ni atukuaga kindayaya. Bwana asifiwe sana. Na ndigukwira ati ni nyue asa ugithie nyue ukugerera njira ya riuriro no njira ya Ngai. No ginya wa make that declaration wabe menwo ni andu, wabe wonota wi mukigu, wabe wetherwo maundu ma kubandikwo kwa njogiaga kibandiko ugiaga kiraka umenye nduri handu urathi. Kiraka ni kiega, kiraka giteithagia mundu muno. Satini ugiaga kiraka haha iyo honokio no wage kumira, no ingigia na iraka nyingi nigetha uke no ngimuona na niguo na iraka nyingi. Rugendo rwa matu-ini ni ruthiikaga, rugendo rwa matu-ini ti rwa thuti na tai ari na riithe witu, ti rugendo rwa wangware kururia ciana tukanyue mai thiririka-ini, ti rugendo ruria andu meciragia, ni rugendo rukoragwo rwi rwa magegania muno ruikaine no urio kuhete njira ya kugera na rumenyekaga no ucio mumiranitie ngoro nake no urio kuhete wira wa kuruta utungata-ini. Mwathani Ngai witu amurathime ari na riithe witu. Ngai witu ni mwihokeku na ndungigerio na kigeranio utekuhota, ukugerio na kigeranio ukuhota. Wambere ndukanende kwendwo ni andu uturo-ini waku utungata-ini, ndukanende tondu ungienda kwendwo ni andu ugutuo ni Ngai ume kanua-ini gake ta uria tuire Saulu. Enda kwendwo ni Ngai iguru turi ngiaga gugukirira, iguru turi kwaririe, iguru turi guthikiririe, iguru turi twarane nawe bas. Bwana asifiwe sana. Rugendo rwa matu-ini ni ruhuthaga, rugendo rwa matu-ini ni ruhuthaga. Utungata ti mithako iria twathakaga ya watata wa Ziriri, ndikano mumiririkane
watata wa siriri nyumba itu ni njega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega kũmenya na kũigua ũguo ndĩrakwĩra, na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngagĩkwĩra karibu sana, na ndũkamenyere tu o karamu na karatathi na ibuku rĩrĩ ũkarĩhinga rĩrĩa Reverend Lecho. Menyaga kũrĩguũria ũkĩarĩria andũ maũndũ marĩa wandĩkĩte. No declare atĩ nĩ ndĩaragĩria andũ erĩ atatũ atano maũndũ maya nyandĩkĩte, maũndũ marĩa thomete, maũndũ marĩa ngũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo watua matua macio ma kũrutana kiugo kĩa Ngai, challenges citingĩtwarana na ciarĩrĩa ũrathikĩrĩria, citingĩtwarana na ciarĩrĩa ũrarutwo. Paulo akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana. Bwana asifiwe sana. No rutwo nĩ nduĩkĩte mũndũ mũgima rĩ, ndingĩka maũndũ ma wana hĩndĩ ĩngĩ, na ndingĩikia ngundi theri ta gũgũtha rũhuho. No nginya ũikie ngundi ũgũthe kĩndũ, na ti njogu. Ũmenye ti njogu ihũragwo. Maandĩko matiugaga Paulo aikagia ngundi akagũtha njogu, to njogu ndũngĩmĩgũtha na ngundi, mũrũthi ndũngĩũgũtha na ngundi. Ũgũikia ngundi ũgũthe mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, na ti ngundi ya kũruta andũ magego, nĩ ngundi ya kũruta andũ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Na rekei tũcoke thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15, na nĩ twathomire deliverance ya Thama 15, na nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kerĩ, twambe tũcoke na thutha hanini na raini ya mbere, na twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ mũgwanja. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa roho mũũru warĩkia kuuma mũndũ nĩ ũthiaga ũgecarĩria na kũu werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana maandĩko macio, atĩ roho ũrĩa mũũru warĩkia kuuma mũndũ nĩ ũthiaga gwĩcarĩria matũũra na kũu werũ-inĩ. No mũndũ ũcio angĩhĩtia oime wega-inĩ wa Ngai, oime njĩra-inĩ cia Ngai, maroho macio mokaga marĩ na nditi nene mũno, na nĩ ũkũndirikania harĩa maandĩko macio marĩ, magoka makeyethera ũtũũro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio, makuanĩtie na njĩra nditũ mũno, na mokaga matariĩ mahana ũndũ mũritũ mũno, na mokaga marĩ maita mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra nĩ ibuku rĩa Luka cigana, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ, tondũ matũhũhũ nĩ mothe enyuithĩtio nĩ Ngai. Matũhũhũ nĩ mothe enyuithĩtio nĩ mũcukani, na Ngai nĩ arakarĩte nĩ matũhũhũ maya. Matũhũhũ mokĩte maita mũgwanja, na mambĩrĩirie gwaku mũciĩ, tondũ we nĩwe wambaga gũthikĩrĩria matũhũhũ, we nĩwe wambaga kuona matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15, na ndakwĩra tũkwambĩrĩria kamũraini ga kerĩ, na tũcoke kamũraini ka mbere, ũkorwo nawe wahe maandĩko macio, na ndinona ndata manyita wega maandĩko macio nĩ ũkũnjĩra harĩa marĩ, na wagatu no ngũkũguũrĩria wĩra wakwa ngĩrute na nginyie harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkinyia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ nyũmba ya rĩĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩhanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Tareke tũmenye kana ithuĩ tũrũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ, kana ithuĩ tũrũgamĩte nyũmba thĩinĩ. Mwathani Ngai witũ arotũteithie. Tareke tũcoke kamũraini ka mbere thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15, Kũguũrĩrio 15,
turathoma kuguririo na tukinyite 15 na ritwe first one rigi na nituthomete maundu maingi ma mahinda maria turi na ni wagite gutaukwo ni Ngai na ndiraigua tha muno ni wira wakwa ni nguruta na wira uria wi wakwa Ngai ni ahete na Ngai ni andeithitie no riri ciana iria ndirathomithia ni irataukwo andu aria ndirera ni maranyita kana marugamite haha hugururu-ini andu aya ari mena inanda cia mugeto cia kuinira Ngai wao kanua kao nigakwaria rugoco rwa Ngai kana nigakwaria maundu ma matuhuhu andu aria Ngai witu kigongona kiama unengerete thomithie ri ni miciao itari atia meciria mao matari atia muonere wao wa maundu utari atia Ngai witu arotuigwirira tha muno na ni kuri na thina ugiciria mundu ni araigua na ndaraigua ugiciria mundu ni aranyita no ndaranyita ugiciria mundu ni arataukwo ni maundu na ndarataukwo no ukorwo urutite wira muritu muno wa kuhura mai na ndiri na ni uru kwaga gutaukwo ni matuhuhu maria mari thi ni uru kwaga gutaukwo ni matuhuhu maria mari thino yothe ya Ngai tondu matiri tu o bururi wa Kenya matiri tu o matura-ini matuhuhu methi ino ya Ngai na ithe wa matuhuhu ni mucukani na ni atunyithitie marakara ni atumite Ngai witu arakare tondu ni atugerithirie matuhuhu-ini tugatuhuha muno igongona-ini cia Ngai na kanitha-ini micii-ini matuhuhu magatherema muno na matuhuhu matherema ari na ithe witu Ngai ni guthenga thengaga tutikae kwaria matuhuhu tutikae kuhoya matuhuhu tutikae gwika maundu ma matuhuhu mwathani Ngai witu arogocwo Ngai amurathime muno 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 na mwike wega na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe njuririe atiriri maandiko maria maritie uhoro wa roho ria muthuku warikia kuma thiini wa mundu ni thiego geturia weru-ini na ndinona mundu wa kunjokeria kana mutioi haria mari nigumurutira uri mutikamake Ngai witu ni mwihokeku tareke tucoke laini ya mbere ariu na ithe witu ngicoka ngiona uriru ungi iguru uriru munene uri igegania na ni araika mugwanja mena matuhuhu mugwanja Bwana asifiwe sana matuhuhu mugwanja maria makurigiriria turathoma kuguririo nigetha ki tumenye mahinda maria turi tutaukwo ni ihinda riria turi thiini wario ndugetikire kurumirira matuhuhu ndugetikire guthikiriria matuhuhu tondu araika aya mugwanja ni makuite ruo ni makuite uhoti ni makuite matuhuhu maria makurigiriria Bwana asifiwe sana matuhuhu makoragwo mahana atia matuhuhu niki Ngai witu ni atuigwirire tha maria makurigiriria ni gukorwo nimo makuhingia marakara ma Ngai ungikorwo ni uthikagiriria matuhuhu no kamanyita uri umwe wa kuhingia urathi mahinda maria turi ni uhingitie urathi na wina thina tondu mundu wothe urahingithia urathi wa maundu mothe moru ndari utiganu na mundu woretwo ruoro rwa 666 uguo kuhonoka gwaku ni thina gutaukwo gwaku kwa maundu ni thina tondu matuhuhu maria marikuo ni makurigiriria Bwana asifiwe sana na makuhingia marakara ma Ngai angikorwo ni wahingia urathi wa matuhuhu nduri utiganu na mundu uria kuhingia urathi wa kuoruoro na ndakwirite korwo no uririkane tugithoma thiini wa kuguririo 13 ndakwirite hena uhoro wiho thiini wa kuguririo 15 na uraringana no uhoro wa kuoruoro korwo no uririkane wega ni ngoragwo go prepare mbere no tondu ni tutuaga undu uyu mutugo tondu ni tutuaga undu uyu wa kawaida kaingi na kaingi tutiririkanaga maundu maria mahituka tuthondekaga ni mutugo kwambiriria thaa 2 kana thaa 2:30 na kurikia Bwana asifiwe sana no hari ni ti mutugo tondu ndigwitikira gwikora matuhuhu-ini ma kuhingia marakara ma Ngai
ndigwitikira gwikora ni na nyumba yakwa na mutumia wakwa ni tutuite matua na tukadeclare ona kana ni family ona kana ni arata ona kana ni andu othe makoherere matua ni tutuite makuga tutiguthikiriria matuhuhu makuriiriria kana makuhingia marakara ma Ngai tutikuorwo ruoro rwa matuhuhu na nigucokera thiini wa kuguriri 13 nigetha unyite wega muno uhoro wa namba ya mundu tondu matuhuhu maroka na njira ya kuithukia andu meciria matuhuhu maroka na njira ya guthukia andu maitho matuhuhu maroka na njira ya gutuma ngoro irakare uremwo ni kwambata kirima uremwo ni guthaitha Ngai no wona waingira ituhuhu-ini riri na wari kuwa na wari nyita nduri utiganu na aria mareki na aria marorwo ruoro thithini kana aria mekuorwo ruoro guoko-ini kwao kwa urio mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ndioi kana ni twanyitanira kana ni urathikiriria kana riu ningi ukuga no ndathimaga muno Ngai witu ni mwihokeku na ni wega kurathimwo ni Ngai no ni wega warathimwo ni kiugo kia Ngai ugatua matua no geka uria Ngai witu arenda no gathikiriria uria Ngai witu arenda Bwana asifiwe sana na gatagati-ini ka matuhuhu ma kuhingia marakara ma Ngai toyo ndu umwe uwi wi thiini waguo no wathikiririo kamenya ng'anie matuhuhu maingi ngukuhe example na ciana ciaku cieri kana ithatu kana umwe na mwana uyu wakwa ri matuhuhu maingi kwihinde ya kunyua kabangi kwihinde ya kunyua gacohi kwihinde ya gwithesa matuhuhu maingi ma ngoma matuhuhu maingi ma saitani matuhuhu maingi ma mucukani ni utaukagwo ni mwana waku matuhuhu ni utaukagwo ni muthuri waku na matuhuhu ni utaukagwo ni mutumia waku na matuhuhu Bwana asifiwe sana ni utaukagwo ni aria murutaga wira nao aria me matuhuhu ni utaukagwo nio ni utaukagwo ni aria mutindanagia nao mundu wi matuhuhu maingi ni utaukagwo mundu ucio menyerera ndagakorwo ni umwe wa kuhingia marakara ma Ngai tondu thiini wa matuhuhu-ini maya tondu thi ni kunyuithio marakara thi ni guikirio matuhuhu ario na arithe witu na ni njikirie thi matuhuhu-ini Ngai witu ni atuteithie no kiria gitumaga tuone tatari matuhuhu na kiria gitumaga twage utaukwo ni urathi uyu tathikiriria uigue no nyite tondu ni your brother wina matuhuhu macio tondu ni your sister wina matuhuhu macio tondu ni mundu wendete wina matuhuhu macio uguo ndutaukagwo murataguo no akorwo akihingithio rathi ndutaukagwo your brother no akorwo akihingithio rathi your sister no akorwo akihingithio rathi ndutaukagwo your son no akorwo akihingithio rathi your daughter no akorwo akihingithio rathi nini ndaukagwo ngamenya gutiri mundu utangikorwo akihingithia urathi na kuhingithio rathi wa marakara ma Ngai kunyuithio marakara mei muno ni tondu wa matuhuhu maria manyuithitio thi ndakwira ni ugwati munene na nduri utiganu na aria mekuorwo ruoro Bwana asifiwe sana na ni ndanakwira maingi ngakwira menyerera muno ndukanae kugwa kigeranio kia Ngai menyerera muno ndukanae gutuika wa kuhingithio rathi ndanakwira muno no ni uhingithitio rathi ni undu wa gukorwo wi matuhuhu-ini ma kuhingia marakara ma Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira na andu a Ngai ti aingi uria andu meciragia andu a Ngai ti aingi uria andu monaga andu a Ngai ni anyinyi muno murango uyu ni muceke ari na rithe witu murango uyu ni muceke na ungimenya witu huhu-ini ria Ngai thani nyingi hehe ndi gukinya na ni uguthikiriria na ni ukunyita na ni kumwira ihinda riu ria kuhiriria tori tiri kuraihu tumirwo ni tha cia Ngai ni tumirwo ni uthio wa Ngai tha cia Ngai ni igutumira ari na rithe witu tarorai muone uria ciana citu irakua cia mathukuru ni mitina ya barabara tarorai
muone rä mĩtino ingĩhĩte nĩ kuongerereka ĩrongerereka na rĩu ũndũ ũcio ũgũthiĩ ũtuĩke wa mũtugo tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Ngai nĩ mũrakaru nĩ niĩ na Ngai ũnjohere. Ngai nĩ mũrakaru nĩwe, hoya Ngai akuohere. Niĩ ndikuga woherwo, wihoere wĩre Ngai akuohere. Bwana asifiwe sana. Wineane moko-inĩ ma Ngai, wĩre Ngai njohera. Thĩ nĩnyuithĩtio gĩkuũ, na ngĩkwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre, na nĩtwarĩtie na andũ gĩkundi marĩ bũrũri wa Amerika. Nĩtũhoeire ciana citũ. Ndĩratangathire ndĩroiga ciana nĩ igũthika aciari na aciari nĩ megũthika ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirima ũrĩa Musa etirimagia naguo warĩ mwamũre, no Isiraeli rĩtiataũkagwo. Ngai nĩeyonanagia rũthanju-inĩ rwa Musa, na Ngai nĩwe wathurĩire Musa akina Joshua, nĩwe wathurĩire Musa akina Harun, nĩwe wathurĩire Musa Miriam tondũ arĩ thauti njega mũno ya kũina. Ngai arogũthurĩra andũ ega agũtwarana nao, andũ matekũhingia ũrathi wa matũhũhũ, andũ matekũhingia ũhoro wa marakara ma Ngai, andũ mategũgwĩtigĩra megwĩtigĩra Ngai, andũ tegwĩtigĩra megwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke gũcokerera rĩngĩ kũgũrĩrio 15, gũcokerera rĩngĩ raini ya mbere. Ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja marĩa makũrigĩrĩria, nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai, nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mũrakaru, na araika aya maroneka mahana ũrirũ mũnene. Araika aya maroneka, Bwana asifiwe sana, marĩ andũ a kũgegania, marĩ ũndũ wa kũgegania, ũndũ ũrĩ igegania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomete ũhoro wa gũcumĩkĩra, nĩtũthomete ũhoro wa igenyo, na ngĩmwĩra nĩ mũkũingĩra kĩgeranio-inĩ. Bwana asifiwe sana. No tũkĩaga gũtaũkwo na kũmenya atĩ kĩgeranio to kĩa mbeca, kĩgeranio to kĩa nguo njega, kĩgeranio nĩ kĩa maũndũ maingĩ. Menyai ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũrĩ kĩgeranio-inĩ kĩa matũhũhũ. No ũrĩa wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie, no mũgambo ngwĩraga wĩ rĩera-inĩ. Ũngĩciria ũhoro wa kũguũrĩrio 17, na nĩ ngũthomeire ibuku rĩrĩ mũno na tũtirĩ tũrakinya ho. Tareke tũcoke hanini mbere, tũthiĩ mbere hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, ũingĩre kamũra-inĩ ka 4. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma matũhũhũ, maũndũ ma ũmaramari, kanua gatarĩ ũndũ gatangiuga, kanua gatarĩ ũndũ gatangĩaria, maũndũ ma ũmaramari amanyitĩte na guoko, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake,
Mundu ni mundu thithi. Ona ngiro mundu wina maundu mo maramari, ona akiarie na thithi. Ko tahetwo roho wa gukurana mundu na mwarĩ wa ithe witũ. Karoho wa gukurana athiĩte ku. Umenye thĩ harĩa ĩrĩ na harĩa thĩ ĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera rĩngĩ kamũra-inĩ gaka na kũgũrĩria 17. Nake mundu muka ucio niehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, nake gemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na ũmaraya. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na matũhũhũ. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma ũmaramari. Na maũndũ ma ũmaramari makoragwo marĩ marĩkũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, makoragwo marĩ ma gũthũkia mũndũ na Ngai, gũthũkithania mũndũ na Ngai, gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Gĩkombe kĩu kĩnyitĩtwo ũguo kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Nĩ gĩkombe kĩnyitĩtwo ũguo na nĩ kĩihũre. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 5. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩa hitho nĩ kuuga atĩa? Rĩtwa rĩrĩ rĩtironeka, mũndũ ndataũkĩkaga. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ wĩhithaga agetua nĩ wĩra araruta no ti wĩra. Agetua mũtuĩria no ti mũtuĩria. Agetua mũheanikĩrĩra no ti mũheanikĩrĩra wa kũgegania. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wĩho na athuri na atumia na anake na airĩtu. Bwana asifiwe sana. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Tareke ngwĩre, mũndũ wothe wĩna itũhũhũ rĩgiĩ kanitha, he mathaa ategũkinyia, he mĩthenya ategũkinyia, he mĩeri ategũkinyia, na nĩ mũkwĩonera na maitho manyu, nĩgetha mũmenye Ngai nĩ ahingagia kiugo gĩake, na nĩgetha mũtaũkwo Ngai e wĩra-inĩ. Ngai mũtikũmenya wĩra-inĩ na andũ arĩa mataiguĩkaga, mũkũmenya Ngai e wĩra-inĩ na andũ arĩa maiguĩkaga, na andũ arĩa manyuithĩtie andũ marakara, andũ arĩa makuĩte maũndũ ma matũhũhũ, andũ arĩa mehithĩte, marĩtwa mao mehithĩte, no me maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ngai ũyũ arogũteithia na kũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya aira a Jesũ, Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ kana wĩ thĩinĩ wayo. Ndiũĩ. Na rĩu ndingĩrutĩra mũndũ ona ũira. Ngũrutĩra ngoro ĩno yakwa. Ndikũrutĩra kanitha wa Theophilus ũira. Ndikũrutĩra mũndũ ũira. Ngũruta ũira wa ngoro ĩno yakwa. Kana ĩna ũira wa thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndũkarutĩre mũndũ ona ũira. Ruta ũira waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre. Ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra ũmaraya ũyũ. Ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra mũndũ mũka ũyũ. Ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya ũira ya aira a Jesu Kristo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndingĩhota kũrutĩra mũndũ ũira. Ndingĩhota kũrutĩra andũ ũira. Reke ndutĩre ngoro ĩno yakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ ũira waku no ũrutire we na ngoro yaku. No wĩkĩrwo gĩkombe-inĩ gĩkĩ kĩa matũhũhũ na maũndũ mo maramari.
no ngoro yaku nĩ ũĩ, meciria maku nĩ moĩ ũrĩa moĩ, ngwatanĩro yaku na Ngai nĩwe ũmĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ nĩ nguo inoticĩkaga mũno, na rangi wa ndathi na wa gakarakũ, Bwana asifiwe sana, nĩ marangi moĩkaine mũno. Kwĩgemia na mahiga ma goro nĩ maũndũ moĩkaine mũno. Haleluya. No thutha wa kwĩgemia na gwĩkĩra nguo cia gakarakũ na rangi wa ndathi, anyitĩte gĩkombe. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ ũgwati. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ mũtino. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ ndũragĩtaũkwo. Ũrarora mwarĩrie, ũkarora mwĩhumbĩre wa rangi wa gakarakũ na rangi wa ndathi, ũkarora mwĩgemerie, ũkaga gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo na guoko. Na gĩkombe gĩkĩ nĩ waigua kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Nĩ gĩkombe kĩega mũno gĩkĩoneka, no kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu. Tareke wĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mathũku, maũndũ marĩa mathũkanu biũ, maũndũ marĩa mathũkanu biũ, ariũ na ithe witũ, nĩmo marĩ mũhuro wa riũa. Mĩtino ĩroneka ĩkanina ciana, ĩkanina athuri, ĩkanina atumia, na ti barabara ciĩna thĩna. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mũthiro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩri ũyũ nĩ mũng'aru nĩ thakame. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Mathiko maingĩhĩte bũrũri-inĩ, ikuũ itaramenyeka nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, andũ mahoe na ũgĩe na ũira wa ngoro yaku. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, andũ mathaithane, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩrire hama-inĩ ĩno reke tũingĩre na ciana citũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩna aciari matanyihĩire aciari 6 makuithĩtie ciana nyinyi. O mũndũ hĩndĩ arĩkia college, ũngĩ hĩndĩ arĩkia form 4. Ngai witũ arotũteithia twarahũke, tondũ thĩno biũ nĩ harĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ mũka. Ndamathia nĩ harĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ wa nja. Ndamathia nĩ harĩirie. Na rĩu thĩna witũ, ariũ na ithe witũ, na nĩngũgweta kaũndũ gaka, ona ikuũ cia mĩtino ya barabara tũblĩmaga thirikari. Ikuũ cia kũhingithio rathi tũblĩmaga thirikari. Ikuũ cia marakara ma Ngai tũblĩmaga thirikari itũ. Bwana asifiwe sana. Ikuũ cia magongona ma Saitani
tu blame go thirikari na we ndwi blame nga ukamenya nduhoyaga Ngai uria we we ndwi blame nga ukamenya ufatie ku blame waganu uria uri kuo uria urakaritie Ngai no ti thirikari all through. Bwana asifiwe sana. Tari goko kugioka odu na nijui wega kuma haha nginya Githunguri-ini ndagika nyingi kana hagathaje police post ingĩenda mũthigari ũcio akorwo te haria tumetire na matire maroka kuwa mũrigo ũrĩa wĩ waku wa gũthaitha Ngai na gwĩtĩkia Ngai bũrũri ũgĩe thayũ. Bwana asifiwe sana. Na ndi hakwarĩrĩria mũndũ ndi ha gũkũhingũra maitho waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Menyai Ngai nĩ mũrakaru. O mũndũ arũgame kibia yake kana nĩ arĩa marĩ wabici kana nĩ arĩa marĩ nja ya wabici kana nĩ arĩa marĩ biacara-inĩ kana arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mũrũgame mũndũ na magũrũ make athaithe Ngai wake na tũtigane na maũndũ maya ma ũmaramari ma kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Tutige kwĩhitha ũhonokio-inĩ, tutige kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa tũranyua nĩ kĩratũthũkĩra ariũ na ithe witũ. Tũranyua ũmaramari, tũranyua thakame, tukanyua maũndũ matiganĩte, tukanyua maũndũ moru na andũ a Ngai matiramenya. Mĩtino yoneka Mombasa Road tũblĩmaga thirikari no tũtiramenya saitani ya wĩra-inĩ. Yoneka Naikuru Road tũblĩmaga thirikari, yoneka Thika Road tũblĩmaga thirikari. Ona ngari yoima kũgũrũ na nĩwe ũtekuohete wega ũblĩmaga thirikari. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Umenye atĩrĩrĩ maũndũ marĩa niĩ njĩkaga nĩ maũndũ momaramari, nĩ maũndũ makenagia Ngai. Maũndũ marĩa niĩ ndĩreka nĩ makũhingithia ũrathi. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ arotĩo mũno. Mwĩmenyererei inyuĩ mũiguĩte ũhoro, mwĩmenyererei inyuĩ mwamũrĩtwo, mwĩmenyererei inyuĩ mũthambĩtio na mũgatherio nĩ thakame ya Gatũrũme, mwĩmenyererei inyuĩ mwĩna ũira wa Jesũ atĩ nĩ Mwathani, inyuĩ mwĩna ũira wa thakame ya Jesũ Kristo, inyuĩ mũtuĩkĩte aira a Jesũ Kristo mwĩmenyererei. Tondũ mũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai, nĩ mũnyuithĩtio ũrũrũ wa marakara ma Ngai, mũkaingĩrio thĩinĩ wa matũhũhũ saitani ehithĩte, tondũ nĩ aramenya ũngĩtaũkwo nĩ kweherera ũngĩeherera matũhũhũ ndũgataranĩrio na arĩa moretwo ruoro wa 666. Bwana asifiwe sana. Mirirei tumenyuirei tũndĩragocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, nake agemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Ngwĩciria rĩu nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Na thithi akandĩkwo
ritwa ria hitho ibe ritwa ria kuria hitho riria wandikitwo ni ririku ni njui ni wigemetie wega ona wina mahiga ma goro wina gakarako wina ndathi na wina ruru ria mwega no hitho inde ritwa riria wandikitwo ria hitho uhana matuhuhu matheri Ngai ni andeithie ritwa ria hitho rikorwo ni ria Jesu Kristo ri thiini wako na ngie na wira wako. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na thithi akandikwo ritwa ria hitho o ritwa ria niriandikitwo anene a makanitha ritwa ria hitho niriandikitwo atongoria dini iweri uretaraha ni wandikitwo ritwa ria hitho ritwa ria hitho niriandikitwo andu matiganite Mwathani Ngai arotuiguirira tha mutikaneko wanira nigetha mutikaneko wiru ni undu ri ihinda ni ikinyu ariu na reithe witu tiga gwikuwira mundu kuwira ngoro yaku kuwira meciria maku umenya kana wi ngwataniro-ini ya Ngai na ni uwi uria ngoro yaku itari ni uwi kana maundu momara mari me thiini waku kana matiriho wewe unajua ni uwi ritwa ria hitho riria wandikitwo. Bwana asifiwe sana. Ni uwi ritwa ria hitho riria wandikitwo unajua Ngai arotuteithia muno ritwa ria hitho riria wandikitwo ni urioi uyu wandikitwo atiriri Babuloni uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi ngiona mundu muka ucio muriu akario ni thakame ya andu aria mure na thakame ya aira a Jesu. Ngai witu arotuteithia muno rucio Ngai atwihokera reference tugathoma thiini wa ibuku ria Athesalonike nigetha uigue Thessalonians uria mataukirwo ni maundu ma maramari. Ngai arotuteithia nigwiciragia uhoro wa andu a kanitha wa Afilipi uria Paulo athiria kimera niiri ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro eture thiini wa Afilipi 1 kanitha wa Afilipi ni wanyitanite kanitha wa Filipo ni wanyitanite no ngwataniro ya hurunjirwo ihurunja rimwe wathoma thiini wa Thessalonike ni ukuigua na nikio makanitha mugwanja ma Asia gutari kanitha ucukagirwo undu gutari kanitha hatiri kanitha utacukagirwo undu nigu ngwenda kuuga. Bwana asifiwe sana. Na wewe mundu muthenya wa umuthi witwirie tigari gutwiria kanitha twiria ngoro yaku twiria meciria maku twiria mikire yaku ya maundu umenya kana ni uragocithia Ngai. Andu aingi me thiini wa era-ini ya matuhuhu na mutarie tandu moretwo ruoro wa 666 Then hari hindi gukinya no mwikurire na thakame yanyu inyuene tondu guo niguo mandiko maroigo no ni gutariria horo ucio ihinda riria riathiriirio ria kinya tondu ni horo muritaritu makiria ma uria andu meciragia. Ngai witu ni mwihokeku na ni horo mwararie makiria ma uria andu meciragia. Ngai witu ni aritha nigwiciragia uhoro wa ibuku riri ria Johana mwendwa na ngakena ni kumenya Johana mwendwa
ndathaithaga arutwo ndika nĩ ũyũ ũguo ũyũ na nĩwe ũngĩatigĩirwo kanitha no menye nĩwe ũimbũranirie mũndũ ũgwĩtwo Judasi kiuga nĩ mũici ũyũ ndahithagĩrĩra ũhoro wa Ngai arutwo acio angĩ hatirĩ waririe no Johana nĩaririe Bwana asifiwe sana ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩria rĩa John chapter 12 verse 6 nĩ wega maũndũ ma ũmaramari Mario na merore mahana Hallelujah. Ukirora thĩinĩ wa Johana 12 tareke tũthome hanini thĩinĩ wa kwambĩrĩria nĩ rũgano rwega ndarũhunyĩrĩra rĩ andũ a Ngai nĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 12 ambĩrĩria 3 nake Mariamu agĩgĩtwara maguta ratiri ng'ima ma mũthemba mwega megoro mũno akĩhaka Jesũ nyarĩrĩ agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo nĩ mũtararĩko mwega wa maguta macio mũtararĩko mwega haleluya nĩ tũgũthoma ona ũhoro wa mũtararĩko mwega na nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia Bwana asifiwe sana na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Judas Mũisikariota ũrĩa ũkũmũkunyanĩra anyitwo akiuga atĩrĩ nĩkĩ kĩngĩgiria maguta macio mendio moime ciringi 300 nacio iheo arĩa athĩni na rĩrĩ ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni oigire ũguo nĩ ũndũ arĩ mũici Johana akĩandĩka akiuga oigire ũguo nĩ tondũ arĩ mũici Bwana asifiwe sana na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo ũguo na toko ndakinyagia Mwathani Ngai witũ arogocwo nake Jesũ agĩkiuga atĩrĩ reka aikare namo matuĩke ma mũthenya ũrĩa ngathikwo amu arĩa athĩni mwĩnao hingo ciothe no niĩ rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe Johana nĩwe waririe ũhoro ũcio akiuga ona ti bata naguo nĩ tondũ nĩ mũici ningĩ nĩwe wakuaga mondo ĩrĩa yekagĩrwo nĩ mũici ũyũ arĩtie tene Bwana asifiwe sana na mũndũ towe warĩ na revelation nditũ ũguo nikio kuona nake kĩgeranio gĩake no kĩritũ nikio kuona nake kĩgeranio gĩake nĩ kĩnene tondũ ũgĩ ũyũ kĩrĩndĩ kĩonire ndabatie gũikara na andũ nĩkĩatwarirwo gĩthama-inĩ kĩa Patimo mũndũ ũrageria kũrugwo na nyũngũ na ndahĩ Bwana asifiwe sana niwe wataũrire akiuga ũyũ arĩ mũici ũyũ arĩ mũragani haleluya na rĩrĩ ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni oigire nĩ ũndũ arĩ mũici na tondũ niwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo Ngai witũ arotũteithia ũgĩ ũyũ warĩ na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana ona thutha wa kũguũrĩrio mbere ya kũguũrĩrio ũngĩthoma ibuku rĩa Johana na ndakwĩrĩire nĩ tũkũrĩthoma kwambĩrĩria 1 nginya kũrĩkĩrĩria ibuku rĩa Johana rĩriki Bwana asifiwe sana nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ wa Ngai ikinyĩte 21 nĩrĩo nĩndĩkũhethiria ibuku rĩa Johana Injili John the Gospel tondũ njũĩ nĩ kũrĩ thiri nyingĩ tũtarĩ na nĩ kũgoca Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai rĩ thiri nyingĩ mũno tũtakoragwo nacio ibuku rĩa Johana na nĩ kuona ona twarĩkia kũguũrĩrio ta tũkwamba kũrĩthoma tũnyitithanie maũndũ macio nĩgetha moke wega twambe tũrĩthome
na tutikambe guthoma Johana wa mbere na wa kere na wa gatatu tondu yo ni agiuka kurikiriria iyo ni agiuka gukwira kuria Aefeso tondu tuthome injili akiheana uhoro akihunjia uthikiririe muhunjirie wake uthikiririe mwaririe wake. Bwana asifiwe sana. Wahota kugia nondo nota ukugi na Ngai ni Ngai. Uguo tuima kuguririo mureke twitikire tuthome thiini wa ibuku ria Johana to kuguririo ni tukumihiuha hiuhia tambe tuigire thiini wa ibuku ria Johana injili John the Gospel nigetha wone kiria giatumire aguririo maundu maya nigetha wone kiria giatumire aneyo murigo wa kuguririo nginya maritwa maria mari hitho-ini ya mumaraya. Bwana asifiwe sana. Nigetha wone reke huthire kiugo giki ari mugima kiwango kiriku kiugo-ini kia Ngai ari muhigiriru kiwango kiriku uthinjiri-ini ari muhigiriru kiwango kiriku uhoro-ini wa kurutana na uhoro-ini wa mwaririe wa kanua gake. Bwana asifiwe sana. Tareke jarie mugambo uyu no unyite wega. Munabii wa ihinda ria Yesu Kristo, mundu mugi wa ihinda ria Yesu Kristo gatagati-ini ka arutwo na matwaranaga ũũ na James na Peter. Hallelujah. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku. Ariũ na arĩ ithe witu ni njui ni tuthomete na no tuguthi na mbere na guthoma na ni twacokera hanini thiini wa line ya mbere thiini wa ibuku ria kuguririo 15 na no tuguthi na mbere rucio ni tukarora uhoro wa gicicio na tumenye atiriri yaho imihiana no mahuthagira icicio niki ni rwamenya kinya ngirathi no ni huthakaga kwa ngoma ni rwamenya nginya mai mebeseni ni mahuthikaga ta gicicio ririo ratwarwo go-ini na oragori-ini. Maundu macio mangi nduri handu hangi ukumona tiga haha. Bwana asifiwe sana. Menyerera ritwa riaku ritikaneanwo na hitho maundu-ini ma umaramari. Ukorwo witagwo beseni-ini ukoimira, ukorwo witagwo kirai-ini ukoimira, ukorwo witagwo ngirathi teno ugekirwo ho igakunekwo tondu mundu wiyuritie maundu maingi ma umaramari. Uhoro ni ndurigite ndikwaria uhoro wa gicicio tondu ndenda kuruta uhoro wa gicicio na njira iria kihuthikaga nayo ni ndakuhutiria nigetha wimenye ugiciria wi mundu kuri umenye nduri mundu kuri tondu mandiko moigaga riria ugeciria wi mundu hari wakwa wi kindu hatari. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu amurathime na ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani na thayo wa Ngai no tugi wa Ngai igie hamwe na inyui. Ningwenda kumuririkania muno uhoro wa mahoya ma monthly prayers ni tugakorwo na our dad kuu Bishop Patrick Mugai Mulithano na mugagiuka na mugagikinya tene na Saturday no nayo niguo twina kiamuro kia Pastor Milka. Ngai witu amurathime tugakorwo jetha-ini na maundu no maingi manyitanite. Nitiri mundu njohete utungata-ini na utige kwihitha utungata-ini. Umira urathimwo thi ugatungate tondu wathie na hitho tutire ngwataniro nawe. Wathie na hitho hatuko pamoja. Na ni ngugiririria ritwa riri komisiuso Theophilus Church, Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega maundu-ini mothe na Ngai witu amurathime maundu-ini mothe. Ni tukuruta wira uria wagiriire na uria utari na Ngai ni mwihokeku.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Theophilus TV murata wa ngai. Theophilus TV murata wa ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church njathaini irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa ngai oroho ithui Theophilus Church ne turagwikira free delivery o hari oriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utosherere kanitha-ini witu wa Theophilus Church njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass ngai akurathime na urore magukumia amen. Tarikinya mweri wa ina ngai tuiguirire tha uturathime ngai gwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha we munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona murata wa ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania, ndetia hinya wa kuhonania aria megukuohe ni mohoro, aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na rira twikaga o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu, we wamukagera bathaka, amukira bathaka itu, amukira igongona ritu, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwambararia. Thank you Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia ngai. Ngai ona gwakira kara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirindi giki na thakame theru ya gaturume, ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria, ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uri tha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai irogukinyirira
Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ? Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka? Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai? Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ? Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tukoragwo tukĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ. Iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, lehiana aganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩkio ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu nĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha, o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. No ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna.
andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.